kule umoja jawi mitambo-ini sana. Thank you. Twina Reverend Edward Kabakuri ya CFF Central hali ya Bunyara Road no tuli nake hwaine wa muthi ai haririe nigetha kono gikuhe kiugo tuli nake kimbia kihituku na ndugi na maketwikete akurathimwo na kuguo hwaine wa muthi akiri hamwe nithio. Karibu sana Reverend. Thank you muno Faruthi. Yes. Ni undu wa kunyita ugeni guku Kigosho FM na ndiracokeria Ngai ngatho. Nebo. Amen. Amen. Wow, karibu sana nigetha tuhe kiugo. Neguo. Eni. Muthikiriria wa Kigosho FM ndacokeria Mwathani ngatho ni undu wa gukuhe kamweke ona ga gukorwo kinyitanira na ithui utuku wa umuthi. Yes. Neguo tuthie kiugo-ini kia Ngai tondu nikio gituragia mundu muoyo. Umuthi gukorwo ngiaririria ndeto kana ngiaria uhoro ukonie kiria gitumaga ithui twethe uthio wa Ngai, kiria gitumaga ithui twihoke Mwathani, kiria gitumaga ithui turorerie maitho maitu na iguru kuri Ngai. Ni nguheane maundu meri kana matatu maria matuheage hinya muno ni tondu wa gwetha uthio wa Ngai na tondu wa kumwihoka. Na gwambiriria guthoma thaburi 121 121 ni thaburi yoikaine muno guthoma mihari iri hau. Na ningwenda muthikiriria unyite wega ati ni hari hinya ukoragwo ho riria ithui twehoka Mwathani. Na ni njui ati utuku wa umuthi ni ugutwika wa kurathimwo na njira nene na ni ukwanjia kumenya ati kwihoka gwaku kwa Mwathani ti mahinda orate. Ngai hamwe nawe na Ngai ni akoragwo agicuthiriria andu ari dauga na kaundu kau ni kandutire kaundu kanene muno. Destara de tu ne ndaregaga guthie ne ndecirie ndigucoka kwenda guthi cukuru koguo ne ndoheirwo ranji ne twaheagwo tukaheo ranji na ngiumira bara ta ciana iria ingi tha emwe guthie cukuru no ndiathire o hau bara haitu ngiruga mukira wa barabara handu hari na marigo maingi muno ngehitha hau no kindu tha 4 uguo ri ndirio hau ndetagirira kuona twana tukihituka na nie nyumire thi ndengerete mucie njuge nyuma ku cukuru no Ngai matu-ini ni onire waganu uria ndanjiririe na uciari ithatu ikone no ndirikane wega na cigikora my dad aikarite hau mucie na igioka na kwari kuiriga ikiingira igioka kinya hau nja akirigwo nganga cioka gwika atia mucikiroko gikinene na atengeria itirora muno koguo agicirumirira agitengeragia na ni nganga ni iriagwo na speed iri goro nayo cigithii uguo cikiuma na gate agioka nacio wagate akona ta kunyita nganga icio cikiruga rugiri cikiruga nguka igioka haria ndari cioka haria ndari nganga no kura ciorire ndacionire ringi muthe akingora hau riu karugano kau gekwendaga kunduta ndikwenda kuheane tondu ndiaregire cukuru kuma hingo ni maundu maria ndakioneire na ndagithomire kinya ngitwo ndagitari no ndiaregire cukuru ringi no nie Ngai ni andutire akinyonia ni ngui atumire nyoni mucie irumirirwo ni muciari wakwa iuke haria ndi muciari wakwa nyone ni tutimenya kana acio mari araika kana ciari o nyoni haya aboti cia ngorire kuu githaka-ini haria cigioka ikiingira haria ndi muthe akiaga interest ya nganga akigia na interest yakwa na wewe kuria wihithite guothe maitho ma Ngai uria wi matu-ini ni marakubara na ni marakuona. Kirikaniro gikauga atiriri Faruthi uteithio wakwa ungiuma naku uri uteithio wakwa akauga ngutira maitho ndore irima-ini uteithio wakwa ungikiuma naku uteithio wakwa ungiuma hari Mwathani uria wombire iguru na thi uteithio wa mundu wothe waciariro thi ino ndumaga kundu kungi nduri another source uteithio wa mundu wothe umbitwo agaciaro umaga kuri Ngai na hau niho andu mahitithagio muno ni ngoma niguo mageria gwetha uteithio kuma another source
no Ngai arauga haha tukero ni mwandiki wa thaburi ino atiriri uteithio witu no umire kuri Ngai koguo kiria gitumaga turongorerie mwathani kiria gitumaga tumuhoe kiria gitumaga twihinge kiria gitumaga tumwende kiria gitumaga tumugoce kiria gitumaga tumwiriririe muno na kuigua ngoro citu cihurite thayo muingi riria turathi kuri we ni tondu uteithio witu ithue aria tumwihokete ukoragwo moko-ini make uteithio waku nduri moko-ini ma mundu uteithio wa muturire wa muthikiriria wa muthenya wa muthi uri moko-ini ma Ngai na no nyende gukuria na gitio utuike wa kwihoka mwathani kuma utuko wa umuthi ati uteithio waku no umire kuri Ngai na ni ngwenda guthomera andu ciugo ingi haha na haha Bible-ini niguo mone tither uteithio wa mundu umaga kuri Ngai na ni nguthoma ibuku ria Hosea 5 muhari wa 13 Hosea 5 muhari wa 13 igituonia andu mari arwaru haha no ni murwarire warehetwo ni mehia Hosea 5 muhari wa 13 urauga atiriri ati riria Israeli aiguire uria arwarite no riu haha kirikaniro kigi kirauga Ephraim riria Ephraim ama Ephraim ni murio wa Joseph no riu rwari rurire runene riria Ephraim onire ndwari yake nake Juda akiona ironda ciake ri hindi iyo Ephraim agithie kuri Ashuri na agitumana kuri muthamaki ucio munene niguo amuteithie uguo niguo andu aingi twikaga riria tuona twina ironda riria tuona ni tuhinyiririkeire muturire-ini handu ha kwihoka mwathani tukanjia kwetha no munene no ungindeithia haha no haha rero atiriri uyu riria ari na ironda ici ri na ironda ici ciarehetwo ni maundu ma kuhitiria Ngai kirikaniro gikauga ni athire gwetha muthamaki no nake Ngai akiuga kugerera kanwa ka munabii uyu nowe ndangihota gukuhonia ona kana ahonie ironda ciaku uguo niguo tuturaga muturire-ini andu aingi tuthiaga kuri andu twiciritie ni mekuhonia ironda cia muturire no matihotaga gutuhonia tutigaga ona ironda citu riu tugakiruga tukauma guku tugathie kundu kungi angiona ni gukuongerera nguraro ongiona ni gukuongerera nguraro na kuongerera ironda ingi wiciritie wathi guteithikira handu ugakora mwana waku ni athukira hau muci waku ni wathirira hau indo ciaku ni ciaiyirwo hau no guthiite tondu wa ironda ugathi kuri andu aria maretwo ni athamaki ringi ni athamaki anabii ringi ni athamaki diviner ringi ni andu a mithemba we kana ma God Father na kiria na God Mother no magathi gukuongerera ironda muturire-ini ugatura waragia ugatura ugirikaga no ni ngwenda muthikiriria wakwa muthenya wa umuthi wa Kigosho FM umenye ati ironda ciaku iria wina cio cia muturire uria ungihota gucihonia no Ngai niwe wina dawa ya kuhonia ena itago na githungu the balm of Gilead niwe wina maguta niwe wina honio witu niwe wina uteithio waku we muthikiriria koguo tiga gutinda ugietha maundu maingi turia maru etha thaitha Ngai na ni ukumuona thoma kiugo giake menya njira ciake na ni ukumuona niguo riu he mundu umwe ingienda kuheana karugano gake acio riu ni andereke nyambe ndigane nacio he mundu waguire kuma dirisha iguru wetagwo Ahazia ibuku ria athamaki wa keri ya wa mbere 2:4 ri he muthamaki waguire arugamite dirisha-ini akiharuruka thi akigwa agwa ri ni agitumire andu makorie Beelzebuli Ngai ya Ekron kana ni ekuhona no nake muraika akiumirira Elijah akimwira umirira uthi mwena uyu akikora andu acio magithi gwetha Ngai ya Beelzebuli no kuririkana Jesu akiro ni araruta ngoma na Beelzebul ni Ngai iyo yeragwo akimera mwathi gwetha Ngai tondu guku gutikoragwo na Ngai thi mwire muthamaki wanyu ndekuhona ni egukua uguo niguo gwathire
koguo ithuĩ nĩ tũkwenda twĩrutage na maũndũ maya na mandĩkirwo nĩguo tũkerutaga namo atĩ nĩ wega gwetha Ngai ũrĩa wa ma, nĩ wega kwĩhokaga Ngai rũgendo-inĩ, nĩ wega kwĩhoka Mwathani mũtũrĩre-inĩ witũ hingo ciothe, na kũrĩ andũ matakamenya potential kana hinya ũrĩa mangĩkorwo menaguo nĩ ũndũ wa kwaga kwĩhoka Ngai. Kũrĩ andũ matakamenya ũrĩa Ngai endaga nao mũtũrĩre-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũmũmatha. Kũrĩ andũ matakamenya atĩ mena iheo nene mũno mũtũrĩre-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo me lazy kana andũ mena ũgũta wa gwetha Ngai, gwetha ũthiũ wa Ngai. Matikamenya mena mbegũ ya kũneneha mũtũrĩre-inĩ, matikamenya mena ũini wĩkuo mũtũrĩre-inĩ wao, matikamenya mena mabuku me thĩinĩ wao, matikamenya mena nyĩmbo ciĩ thĩinĩ wao, matikamenya mena makambuni me thĩinĩ wao mahinya mũno, nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe nĩ magire gwetha Ngai amonie njĩra. Na mũndũ anjia gwetha Ngai, Ngai nĩ mwĩhokeku mũno, Ngai anjagia kumĩrĩra mũndũ, Ngai anjagia gũkwarĩria na kiugo gĩake, Ngai anjagia gũkwarĩria kũgerera ndungata ciake, tondũ kahinda gaka ka mũthia Jesu nĩ aratwarĩria na atwaragĩria na mũnabii, mũtũmwo, mũpasta, mũrutani, mũinjilisti. Andũ acio atano nĩo Ngai augire Jesu akiuga nĩo arĩaragia nao magatwarĩria. Koguo haha tũngĩaga kwĩhoka Mwathani tũmwethe kũmenya ũteithio witũ wĩ moko-inĩ make, kwĩ potential na abilities twĩ nacio thĩinĩ witũ tũtakamenya nĩ tũrĩ, tondũ nĩ ciahumbĩkirwo nĩ maũndũ marĩa twakorereire tũgĩciarwo. Rĩu harĩ andũ amwe mateithĩkĩte mũno, ingĩenda gũthoma ũhoro wa mũthikĩrĩria ũthikĩrĩrie haha nĩguo ũmenye atĩ Ngai nĩ ũkoragwo na ũteithio wa mũndũ. Na nĩ ngũthoma ibuku rĩa Chronicles. Mau nĩ maũndũ ma tene metagwo nĩ maũndũ ma zamani, maũndũ ma matukũ ma tene. Harĩ njamba, harĩ andũ metagwo Ruben. Ruben rĩ, Ngai nĩ ateithirie andũ aya metagwo Ruben, na nĩ amateithirie na njĩra nene mũno. Na njĩra ĩyo yarĩ ya kĩrĩa ya andũ aya marĩ andũ mena ũhoti mũnene mũno. Reke nĩ ngũhumbũria handũ hau. Marĩ na ũhoti mũnene mũno, na andũ acio mena ũhoti ũcio mũnene nĩ manjirie gwetha Ngai, na metha Ngai, Ngai nĩ amateithirie. Na amateithirie atĩa? Ruben na Agadi na mũhĩrĩga wa Manase marĩ andũ 44,760. Ayo nĩ 44,760. Magĩthiĩ makĩharĩrĩria gũthiĩ haro, makarũe na andũ marĩ aingĩ mũno ta andũ 100,000 gũthiĩ na mbere. Double. It is almost double. Ona nĩ handĩkĩtwo ũrĩa kinya magũire mekire atĩ andũ aingĩ nĩ magũire nĩ ũndũ wa haro magĩkua. No na andũ aya nĩ magĩire na maũndũ maingĩ. No he kaũndũ kamwe ngwendaga kwaria ũhoro wa andũ aya. Andũ aya rĩrĩa meharĩrie gũthiĩ mbara-inĩ nĩ andũ marĩ na qualification cia igũrũ mũno. Tondũ kĩrĩkanĩro kĩrauga marĩ na hinya wa mwĩrĩ, number 1, marĩ na ũhoti wa kũhũthĩra ngo na rũhiũ rwa njora, marĩ na ũhoti wa gũikia mĩguĩ na ũta, marĩ na nĩ marutĩtwo kũrũa mbara. Koguo nĩ andũ marĩ trained, ti andũ mokaga atĩ hau gwĩka atĩ kũgeria atĩ mũtũrĩre. Nĩ andũ marĩ na qualification cia igũrũ mũno. Na rĩrĩa mathire kũu haro-inĩ nĩ maigire matharaita mao thĩ. Kĩrĩkanĩro kiugaga magĩkaĩra Ngai, makĩrĩra Mwathani. No ũrenda kũnjĩra mũndũ wĩna hinya wa mwĩrĩ ũyũ ena hinya wa mwĩrĩ, ena ũhoti wa kũhũthĩra ngo na rũhiũ rwa njora, gũikia mĩguĩ na ũta, na nĩ marutĩtwo kũrũa mbara. Koguo nĩ ta andũ arĩa ũiguaga gũkũ nĩ jeshi nĩ yatwarwo ĩgathomere kũrĩa US, angĩ Israel, angĩ magathomera kũndũ kũngĩ thĩ ingĩ, magĩũka gũkũ mena maũndũ ma kũrũa mbara ma hinya mũno, moĩ tekinoronjĩ yao igũrũ mũno. Andũ aya mahuanaga ũguo thikũ icio.
na nĩ andũ marĩ na hinya wa mwĩrĩ, no nĩ magire kwĩhoka hinya wao wa mwĩrĩ, makĩaga kwĩhoka ũhoti wa kũhũthĩra ngo na rũhiũ, makĩaga kwĩhoka ũhoro wa kũhũthĩra rũhiũ rwa njora, makĩaga kwĩhoka ũhoro wa gũikia mĩguĩ na ũta, makĩaga kwĩhoka kĩrĩa kĩao gũkorwo atĩ nĩ andũ trained, nĩ andũ marutĩtwo kũrũa mbara, makĩiga indo icio ciao ciothe thĩ, na kĩrĩkanĩro gĩkauga makĩrĩrĩra Ngai. Makĩrĩrĩra Ngai meharo-inĩ makĩmwĩra, Mwathani tũteithie. Kĩrĩkanĩro kiugaga handũ hau, nĩ ngwĩra andũ nĩ ndarĩkia gũkũrora, gĩkauga atĩ andũ acio mbara ĩyo ĩkĩgarũrũka ĩgĩtuĩka ya Ngai. Rĩrĩa hingo ciothe tuonia Ngai nĩwe wĩna ũteithio witũ, mbara citũ igarũrũkaga igatuĩka mbara cia Ngai. Twaga kwĩhoka ũthaka witũ, twaga kwĩhoka ũrĩa tũthomete na certificate citũ, twaga kwĩhoka mbeca iria twĩ nacio, twaga kwĩhoka hinya witũ wa mwĩrĩ. Haha kwanja manjĩtie na hinya wa mwĩrĩ, andũ aingĩ nĩ makoragwo na kiburi nĩ ũndũ wa hinya wa mwĩrĩ, no nĩ macokaga ũguo magacemania na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Rwagĩ, akamatheca, ũkona mũndũ ũcio na hinya ũcio wa mwĩrĩ ũguo Kenyatta, na nĩ Karwagĩ, kana agakorwo mũciaraina ũguo, nĩ Karwagĩ kanini, no ndangĩthoma lesson ĩyo ya Karwagĩ kau. Karwagĩ gatigatire na kĩrĩa kĩoga kĩnene ta mũndũ ũyũ. No rĩu haha nĩ atĩ Ngai arenda gũtuonia atĩrĩ, na nĩkĩo Roho Mũtheru andĩkire maandĩko maya, atĩ nĩ wega kwaga kwĩhoka maũndũ marĩa wĩ namo, wĩhoke Mwathani, na ũmenye atĩ hinya waku, ũteithio waku wĩ moko-inĩ make. Na rĩrĩa andũ aya metagwo a Rubeni na a Gadi na mũhĩrĩga wa Manase, rĩrĩa mekire ũguo, mbara ĩyo ĩkĩgarũrũka ĩgĩtwo mbara ya Ngai. Ndahoera mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM, mbara ciaku irogarũrũka kuma mũthenya wa ũmũthĩ cituĩke mbara cia Ngai. Ngai akĩmarũĩrĩra na makĩhotana. Mbara ĩyo yarĩ nene mũno. Nĩ ũndũ wake ũndũ ũmwe tu, kwĩhoka Ngai na kũmuonia ithuĩ tũtirĩ na hinya, onokorwo twĩ na training, onokorwo twĩ na hinya wa mwĩrĩ, onokorwo twĩ na maũgĩ ma matharaita, tũtingĩhota kwĩrũĩrĩra. We nĩwe ũngĩhota gũtũrũĩrĩra. Mwanake ũrĩa we ũrathikĩrĩria na mũirĩtu ũrĩa ũrathikĩrĩria, no ũkorwo ndũrĩ na ũhoti mũnene, no he ũndũ ũmwe njũĩ, atĩ wonia Ngai nĩwe wĩna ũteithio waku mũtũrĩre-inĩ waku, gũtirĩ hĩndĩ ũgaconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wonia Ngai atĩ certificate ĩyo tiyo gũgũtwara kũrĩa ũkwenda, no Ngai nĩwe gũkũhingũrĩra mĩrango. Ũkuona Ngai agĩgwĩkĩra maũndũ ma magegania. Andũ aya matiehokire indo ciao, mehokire Mwathani na makĩmũtrust. Amen. Na magicoka makĩmũrongore, kĩrĩkanĩro kiugaga, and they cried unto the Lord. Makĩrĩrĩra Ngai, nake Ngai akĩmaigua. Mena hinya ũyũ wothe, makĩhota jeshi yarĩ na andũ 100,000 na marĩ andũ 44,000. Koguo no nyende kwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, tiga kwĩhoka maũndũ mau wĩ namo maku, wĩhoke Mwathani. Ũteithio waku ũrĩ moko-inĩ ma Ngai. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria nĩ atĩ, kĩrĩa gĩatũmire andũ aya nĩ ũndũ wa gũkaĩra Ngai na kũmwĩhoka, mbara ĩkĩgarũrũka ĩgĩtuĩka ya Ngai. Mũndũ wetirwo Daudi ndangĩatuĩkire Daudi ũrĩa tũĩ kũgĩkorwo Ngai ndamũteithirie, kũgĩkorwo ndokire kwĩ Ngai kũmwĩra we nĩwe ũteithio wakwa, no nĩokire kwĩ Ngai na andũ makĩanjia gũka kũmũteithia. Na no nyende gũthomera mũthikĩrĩria handũ hau hangĩ, haha ndĩmũthomere na Gĩkũyũ, haha ibuku rĩa kĩrĩa o maũndũ ma tene 12, gũcoka na hau ũguo, maũndũ ma tene 12 mũhari wa mbere, that is 1 Chronicles 12:1. Daudi ndangĩanenehire tiga rĩu nĩ Ngai wa mũteithirie. Kana gũtirĩ mũndũ ũngiuga I am a self made man. O mũndũ wothe akoragwo akĩmenya atĩ Ngai nĩwe ũkoragwo nawe, agagũtũmĩra andũ kinya ũgatuĩka ũguo huana. Ona Kanjora ndaethuraga, athuragwo nĩ andũ, ona MCA gũtirĩ mũndũ ndiũkanĩrwo. Maũndũ ma matukũ ma tene 12 mũhari wa mbere ũkauga, na rĩrĩ Daudi atũraga Sikilagi ehithĩte mũthamaki Sauli, arĩ o kũu thigari nyingĩ, njamba na njĩhokeku igĩũka kũrĩ we.
ciumite mirihaine ya Benjamini uria wari wa Sauli, ciari njorua cia guikia migwi ona guikia mahiga na kigutha na guoko kwa urio kana kwa umotho. Haya turuge hau tuthie muhari wa 21 uigue uhoro haha. Ukauga nacio igigiteithiriria Daudi kuhurana. Daudi ni guteithiririo kuhurana na andu aria mamutharikagira tondu ciari thigari njorua. Ningi nicio ciacokire gutuika atongoria thiini wa mbutu cia ita cia Israeli. Na riri thigari cia Daudi ciathiaga ikiongererekaga muthenya o muthenya. Ni undu ucio mbutu yake ya ita ikineneha muno makiria. Na handu haha haugite ni undu thirikari icenjanio ituike yake niguo kirikaniro gikorwo gikiuga hau hangi na ndiguthoma. No haugaga o muthenya day by day andu mokaga kwi Daudi na akiingiha muno agituika ta mbutu ya Ngai. O muthenya na ni Ngai wa haha gakenda hakauga na ni Ngai wa muteithirie niguo acenjanie muturire wa thirikari ya Saul ituike ya David. Koguo no nyende muthikiriria wa Kigoco FM umenye ati Ngai niwe wina uteithio waku. Ono ungiona wi mugi muno, Ngai niwe wina uteithio waku. Ono ungiona wi mutongu muno, Ngai niwe wina uteithio waku. We muhinyiririku muno, Ngai niwe wina uteithio waku. We murwaru, Ngai niwe wina uteithio waku. Wo tari na mwihoko, Ngai niwe wina uteithio waku. Na ni ngwenda muthenya wa umuthi umwihoke tondu niwe wina uteithio waku. Ngirikiriria no nyende kwira muthikiriria kiria gitumaga twethe Ngai na tumwende ni tondu rucio rwitu niwe wina ruo. Rucio rwaku na rwakwa ni cie moko-ini ma Ngai. Kirikaniro ni gitwiraga wega muno ati Jeremiah 29 verse 11 Jeremiah 29 verse 11 ni nyendete guthoma scripture yo muno. Ni twiraga uhoro wa future. Na no nyende gukwira Saitani enda kuhuthira your past niguo aguthenie muno. Na kuhuthira muthenya wa umuthi akonagia ta urafiru in life. No uhoro wa rucio ndakoragwo ni ukoragwo wikiriga hariwe. Ukoragwo wikiriga he ngoma. It is mystery. Ni gukorwo nie no nie nyiki joy mifango iria ndimubangire. Ngai arauga noe wiki ti andu aingi matinyitanire na andu ati ni undu wa mifango iria Ngai akubangire ati makanyitanira na andu. Acha arauga nie no nie ndike ndi Ngai ni nie joy mufango uria baruthi ngubangire. Titwe na andu titwe na kamiti ya andu no nie wiki joy mifango iria ngubangite. Na akauga tia uru ni ya wega ni mifango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini. Koguo maundu maitu ni mariagirira thutha-ini ni tondu Ngai niwe wina rucio rwitu moko-ini make. Amen. Ngai rucio na tondu ndrona ni ndigitie ndaike mweri nowe wina irio ciaku cia rucio kinya cia umuthi. Na nikiona tukihota kauga tuhe umuthi irio citu cia gutuigana to niwe utuheaga irio. Niwe wina mai maitu ma kunywa, niwe wina irio citu cia kuria. Na koguo ni wega kumwihoka na kumenyaga irio citu cie moko-ini make. Amen. Taru kwi hindi twakoragwo na pastor ngino ni okaga guku Kigoco. Tutiari na irio ithui. No nie ngikiuma ngithie ngiumagara na kiage gitigwo tugikora hindi twari ma brother tutiari pastors. Twari brethren. Riu no turi brethren ni bado. No riu akiumira hau ri muriu agiuka akimuria we akenje kwaria uri andu ari marakiaragia akimwira inge ukaha nduka-ini ino akimugurira indo aragia kiriaga cukari heo mutu heo maguta akigurirwo nie ngikora shopping ngimwira mundu uma na mbia akinjira ni muriu ukire atugurira shopping ino tondu irio citu ciina mwathani. Ithu tiatinde tukimaka tondu ni twamenyaga everyday irio citu ciina Ngai. Na koguo kwihoka mwathani ni kumenya ati irio ciakwa iria ndiaga na mai maria nyuaga ona nguo cia kwihumba niguo rwimbo rugaga ni Ngai uheaga. Ni Ngai ukuheaga we muthikiriria irio cia kuria, mai ma kunywa, nguo cia kwihumba. Rucio rwaku rwina Ngai, irio ciaku ciina mwathani, uteithio waku wina mwathani.
na nä njå atä nä watuä ka wa kå rathimwo nä kiugo kä u kä a må thenya wa å må thä atä å teithio waku å renda gå thiä university å teithio waku å kä rä na Ngai å renda gå thiä rå raya å teithio waku wä na Ngai å renda gwaka nyå mba å teithio waku wä na Ngai å renda kå hikania å teithio waku wä na Ngai å renda kå hika å teithio waku wä na Ngai rå cio rwaku nä rå rakå makia rå tigakå makia rä ngä rå cio rwaku rå koragwo rwä kä riga harä ngoma ndoä å horo wa rå cio rwaku Jesu nä we å å horo wa rå cio rwaku na nä kä wagå kuä rä ire må tharabainä na thakame yake ĩgĩitĩka hau nĩ ũndũ wa gũ secure your future na nĩkĩo haha arakwĩra atĩ rũciũ rwaku nĩ rũkwagĩrĩra thutha-inĩ tondũ hamwe nawe koguo mũthikĩrĩria nĩ ndamenya Ngai hamwe nawe na nĩ njũĩ kiugo kĩu nĩ gĩgũcenjia mũtũrĩre waku na muonere waku wa maũndũ na nĩ njũĩ atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ mũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ ũyũ Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke gaka ona gagũka mĩtambo-inĩ ya Kĩgoco FM kwarĩria mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũgerera kiugo gĩaku na nĩ twaigua atĩ we nĩwe wĩna ũteithio witũ kwĩna andũ maretha ũteithio kũndũ na kũndũ no Ngai ũrauga atĩ we nowe wĩna ũteithio witũ rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ maku Ngai ona irio citũ cia kũrĩa ciĩ moko-inĩ maku Ngai nĩ ndakũhoya mũndũ wothe ũrathikĩrĩria tondũ we Ngai nĩwe ũtambũrũkagia guoko indo ciothe ikahũna tambũrũkia guoko gwaku Ngai watambũrũkia guoko gwaku mũndũ ũrĩa wĩ njĩra nĩ egũtuĩka wa kuohoro mũndũ ũrĩa mũrwaru nĩ egũtuĩka wa kũhona mũndũ ũrĩa ũtarĩ na nguo nĩ egũtuĩka wa kũhumbwo nguo mũndũ ũrĩa Mwathani ũrĩte njĩra nĩ egũcoka njĩra-inĩ mũndũ ũrĩa mũrwaru nĩ egũtuĩka wa kũhona Ngai tambũrũkia guoko gwaku mũtũrĩre-inĩ itu ona mũtũrĩre-inĩ wa mũthikĩrĩria na nĩguo Ngai ũmwĩkĩre maũndũ manene ma magegania atũrage arahaga wega waku na akoragwo na ũira waku o mũthenya thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia amen ngũhe ko ndiko mitu ũgeithie andũ erĩ atatũ wa mbere tigũkĩgeithia madam Pastor Esther na ngĩkĩgeithie ciana ndĩkĩmere mageithĩke mũno na andũ othe me mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ndageithia andũ a kanitha wothe wa CFF kũndũ wothe ũrĩ Kenya no na nja na andũ othe ona matarĩ ma CFF arĩa tũhonokete na arĩa tũtahonokete geithĩkai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen na gĩthĩ Pastor Kenyatta ndageithĩka mũno geithĩria my spiritual uncle acokoiga ndahoya Ngai andũmĩre nganga Alwa kĩgithio nĩ Reverend Bernard Mihingo mena Pastor Monga nĩ ndageithĩka mũno Mihingo twainaga nake kwaya tene okay akoragwo kũrĩa Njiro CFF rĩu nĩ mũtungatĩri mũnene alright thank you so much nĩtwakena mũno na gũkũ nĩ mũciĩ amina tũgeithĩria Bishop Harrison nĩ tũkũmũgeithia mũno thank you so much God bless you amen